Me kũrĩa Montana Resort, na agakiuga non says akĩgeithĩke mũno makĩria, hairstyle yake nĩ ĩramũkenia. 6000. Honorable Charles Mirisho, kanda ya mathabu, tune sana from Kiganjo Mathari Ward, na agakiuga ngũgeithĩrie Njeri Beba na your sis Nyambura na watu wote wa Kiganjo Mathari Ward. Ũyũ nĩ Honorable kana Mheshimiwa Charles Mirisho, kanda ya mathabu. Thank you mũno makĩria. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, na tũtanakĩingĩra no wega ngũmenyithanie na mũgeni wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ti mũgeni tondũ gũkũ nĩ mũciĩ, na rĩu ona nĩ amenyire mĩrango kũrĩa ĩkoragwo, ona ingĩaga gũka ũngĩmũkora haha. Tagwo kijana wa mwalimu, na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwo, tũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Tũkĩrwo kũrĩ atĩ twĩharĩrĩrie rĩ, tũgakĩũrania tũreharĩrĩria kĩ? Tũkerwo mwaka ũyũ wahota gũkĩũma makĩria, no tũgakĩigua ningĩ kwĩna mbembe iroka, tũgakiuga no Ngai woma. No mbere nene, kwĩrwo atĩa, mũnene? Nĩ kwega mũno. Niĩ ndirĩ na kaũru. Ndirĩ mboco nange. Ĩĩ. Tikarangwo. Mugaga no thũmbĩ na rũhuho. No thũmbĩ na rũhuho. Ĩĩ, na ndiguĩte nĩ ibonegenetie ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. No mĩkora ingĩhĩte, ndiramenya nĩkĩ patrol cia borithi ciathirire. Ũtukũ. Ona gũkũ Nairobi. Nake DCI no mĩnyonyo. Atĩ anga nĩ arenda kuonana na Matiang'i. Arenda big fish. Rĩu rĩ, thimũ iria ciripotetwo ciũrĩte nĩ akĩrikavĩte. Arenda big fish, arauga no tũmathĩre tũrĩ tũnini mũno. Nĩ ũndũ wa CCTV. Ndoke atwĩtie CCTV ĩrĩa twĩnayo ũrĩa kũrathiĩ macinani. Ĩĩ, nĩ wega menye ti kwega. Kũrĩa macinani nĩ gũkwenda patrols, tondũ rĩu gũtuĩkĩte nginya Nairobi mũthenya andũ nĩ marakũiya na mũcinga rĩ, na kũrĩa icagi-inĩ nĩ ũraiywo na mũcinga rĩ, na mĩcinga ĩno rĩngĩ nĩ ĩrigaga kũrĩa yumaga kana no borithi ikomborithagia. Rĩu rĩ, DCI nĩ atũtigithie, nĩ ambe arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ rĩu nĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ, they are 100% safe, nĩkĩo rĩu arateng'erera CCTV. Kĩrathiĩ gwetha CCTV. Nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo investigatĩte thimũ agatũcokeria economy nĩ nĩguo maingĩhĩte, by the way. Nona harĩa online, na andũ arĩa mũgũraga indo online mwĩrore mũno, andũ marathondekaga page magakwenderia kĩndũ, ũgĩcoka kũmenya na nĩ ũhetwo nginya ga till number rĩ, ndagĩka na nuthu page ningĩ ĩkora na thimũ ikahorio. No niĩ hũthagĩra rĩrĩ, niĩ Mũgĩkũyũ njugaga onokorwo eragwo nĩ wa tene, niĩ ndangĩhĩngĩca. Ndangĩhĩngĩca. Augaga thogora nĩ maitho na kũhutia. Na kũhutia. Nĩguo. Niĩ handũ hataroka kuona na kũhutia. Akorwo nĩ ũrenda indo rĩ, Ĩ. Ndwĩtware China Center, ndwĩtware Kamukunji. Ĩ, reke ndige kwĩrĩrwo igema rĩrĩ rĩa mũndũ itoĩ. Na tũbica twĩho na gatirũ. Ĩ, gũkwĩrĩrwo atakĩrĩ kũnengerwo. Kũnengerwo. Na twĩragwo nĩ rĩthekagia itimũ, mũndũ no akuonia ũrĩa mwega. Ũgĩcoka kũhũra thimũ rĩ, andũ mathire na ngiri ciaku 18 rĩ, ĩ icio nĩ ciora. Nĩcio imĩrie. Nĩ wega andũ mekunye. People should be very careful. Rĩu rĩ, ngũrehere ngeithi cia Kamau wa Texas. Ndamũgeithia. Aranjĩra atĩ economy nĩ ĩkwagĩra. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ onete. Ĩ, no korwo hena ũndũ onete. No korwo he ũndũ onete, tondũ ni ndarora Hena ũndũ onete ũtonetwo nĩ rĩrĩ. Na ndarora Nĩ ngathĩti Njũgũna. ũrĩa irauga. Ĩtagwo Njũgũna? Njũgũna wa Ndũng'ũ rĩ, no hena nĩ rĩu ũndũ. Njũgũna wa Ndũng'ũ aratũhe statistics, na nĩ wega ũguo aratũhe statistics, nĩ tũgũgĩciambĩrĩria oro thaa ici, tũkĩre mũthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ. Ĩ, na Warũhiũ wa kũrĩa Kĩnamba nĩ akũgeithia harĩa White House, na Wanyoike wa Kũng'ũ. Harĩa White House nĩ harĩa tũthiaga kĩrĩa tugaga tũrĩthiĩ. Ĩĩ, harĩa Naivasha Kĩnamba. Ĩĩ, nĩ kũrĩ kĩnamba kĩa Naivasha na nĩ kũrĩ kĩnamba kĩa Laikipia. Ĩĩ. Kĩu kĩa Naivasha nĩkĩo. Gĩkĩ kĩa Naivasha nĩkuo kwa Rũhiũ, ĩĩ, kũu nĩkuo tũramba gũthiĩ. Tũramoka. Tũgagĩcũrũre mbaru. Tũtikĩrĩaga mũno tondũ mũrakĩona kwĩna riũa. Tũgũka kũrĩa mũno. Rĩu rĩ, tambĩrĩria na haha ha Ndũng'ũ ĩ. Ndũng'ũ auga andũ meharĩrĩrie. Ĩĩ, haha Kamau wa Texas aranjĩra nĩ Haha auga gũkĩagĩra nĩ rĩ, kwega ndĩrarigwo rĩ. Arauga atĩa? Tondũ rĩrĩ, ĩ, Njũgũna wa Ndũng'ũ aratwĩra atĩrĩrĩ, ona import cover ya dollar, ĩ foreign exchange, tũtirĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo na mĩeri kuma 4 kwambata, no rĩu ĩ below mĩeri 4. Na araremeirwo kũiganania kũ? Ndora nayo rĩ, ndakĩremetwo, tondũ rĩu nĩwamenya kwĩna push nene mũno ya imports Kenya, tondũ twĩ consumer country, nĩ tũ importaga mũno, koguo nĩ tũhũthagĩra ndora mũno tondũ nĩyo Ĩgĩkaga international payments, eh? Tareke tondũ ndeto ndona mũno ĩtambĩtio ha Daily Nation rĩ, tũtanoka twambe tũmũrĩke ici tũroiga cia mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩgetha matigathiĩ handũ nĩ tũkũmera ũhoro wagiĩ statistics ici ũrĩa Meterere o hau. Ĩĩ, kwĩrwo ũhoro wĩgiĩ promises ikĩrĩ ho ĩ, no ũrĩa kũhana maũndũ tiguo matariĩ, nĩgetha twambe tũhiũke ndeto ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, tondũ andũ maroria ekũ, nĩ orĩte, nĩ arokire, na ĩretwo hide and seek game thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, karatathi ka mbere. O, no, mũndũ gwĩtwo Matiang'i gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũnengererio thamanji kana kũrutĩrwo thamanji akorwo agĩkinyia kũrĩa wabici-inĩ nene cia ũthuthuria kũrĩa kwa DCI harĩa Kiambu Road. Karatathi ka namba 4, ndeto ĩno ũngĩthiĩ ho nĩ ũkuona nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene makĩria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa Matiang'i akoretwo agĩgĩathwo akorwo agĩkinyia kũrĩa kwa DCI rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na gũtuĩka kũratuĩka kũrĩa arĩ gũtiramenyekana nĩkũ. Nĩ it is not certain kũrĩa akoretwo arĩ, tondũ arethirwo anengererio thamanji ĩyo araga, na nĩkĩo arakorirwo ĩkĩnengererio wakiri wake, na arakorwo agĩkĩrwo no nginya akorwo ĩkinyĩtio wabici-inĩ cia DCI by thaa 3:30 rũcinĩ rũrũ. Ĩĩ, na maramwĩra atĩ ona angĩaga gũthiĩ rĩ, no mamũtware igoti-inĩ. No rĩu rĩ, ndũĩ Matiang'i akĩrĩ gũkũ. Ti atĩ he handũ ehithĩte, arĩ o gũkũ, ona he hĩndĩ arakĩonekire in public. Nake hana o mũndũ ta ithuĩ, onake nĩ athiaga kũnyua kahũa. Na onake nĩ agĩthiaga kũgũra gacati. Koguo nĩ mũndũ atĩ na rĩu ningĩ akĩrĩ na wakiri rĩ, nĩ ekuoneka. No we mwenyewe ona nĩ augĩte ndarĩ na thĩna na gũthiĩ kũrĩa kwa DCI. Rĩu ona kĩndũ kĩrĩa kĩndehage haha nĩ rĩrĩ, gĩkandakaria. Mũndũ ũgwĩtwo DCI rĩ, rĩu ningĩ nĩ anjĩtie drama o iria twaregaga harĩa mbere. Nĩ anjĩtie drama. Macira marĩa me kwa DCI, ũngĩũria mũthikĩrĩria kana mũtwĩroreri haha arĩa mena OB number ya ũndũ ũyũ kana ũyũ ũngĩ, ũrĩa ũiyĩtwo ng'ombe, ũrĩa ũiyirwo TV yake na radio yake, ũrĩa waiyirwo indo ciake cia mũgũnda, thimũ kwanja citũrĩte cithiĩte gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ, o mũndũ ena OB number, ena OB number, na ciothe ciĩ kwa DCI. No rĩu DCI araria ũhoro ũyũ mũnini wa CCTV, tũkĩragwo atĩ a crime is a crime. Crime ĩrĩkũ? O gũkiuga andũ nĩ marokaga gũgĩkũnyita rĩ, ũcio nĩ ũhoro mũnene? Kaĩ ndakiuga ndagĩtema mũgumo? Nĩ marute wĩra, nĩ matige drama ĩno ĩtagwo high drama. Matige gwetha ũhoro kũrĩa ũtarĩ. Gwetherera ũhoro nginya kũrĩa ũtarĩ. Mũtiambe mũnjokerie thimũ yakwa ĩrĩa yairwo. Mwambe mũnyitĩre conman wĩho athire na mbeca ciakwa cigana ũna, na ndĩna OB na namba. Waribotire maũndũ macio mothe? Ci hau OB namba. Na twerirwo, actually twerirwo nĩ kwarĩ na wabici yarugũririo ha kwa DCI ya Kwanza gũteithĩrĩria ya fraud. Gũteithĩrĩria mĩitũ kũnyita mĩitũ ĩno, na rĩu tũrahũthĩra mĩtambo ya mĩtambo kĩrĩu. Ya kĩrĩu. Rĩu ta kũnyita thimũ ũcio ũkĩrĩ ũhoro mũnene? Yekĩrwo sim card rĩ, kana ĩthiĩ mtandao-inĩ rĩ, yakĩonwo nĩ Safaricom, mast ya Safaricom yakiuga nginya location harĩa ĩrĩ. No rĩu we ũikarĩte harĩa o rũcinĩ no Matiang'i, o hwaĩ-inĩ no Matiang'i, gũkĩire gũtherire no Matiang'i. I don't understand DCI. Nĩ matige drama, nĩ marute wĩra Rĩu ũrĩa yakenda megiĩ. oneke nĩ yaruta wĩra, no ũyũ nĩ ũndũ Na kũ investigate ũhoro wa ũici, tondũ ũici rĩ, ndakwĩra nĩ ũru mũno, gũthiaga atĩ mũthenya nginya kũrĩa icagi-inĩ ũraiywo na mũcinga, na nĩ mũthenya mũthenya nginya gũtakinyĩte nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, andũ no maranegena tũcocoro-inĩ, andũ no maranegena icagi-inĩ, andũ no maranegena mĩciĩ. Rĩu mĩciĩ yahanire tarĩ no mũhaka gũikare tarĩ fortress nĩgetha gũtikaingĩrwo. Andũ maraiywo nginya thaburia nĩgetha ithiĩ. Ndũikĩiguĩte story icio gwĩ kũndũ gũtarĩ Kũritũ. Andũ aya a scrap rĩ, Kũritũ mũno. Aya matuĩkire no Atĩ mũhaka mũndũ magũre gĩkombe gĩaku, mũndũ gũtirĩ magũre gĩcakũri gĩaku, magũre wheelbarrow yaku. Atĩ mũndũ angĩona kĩndũ nja arainaina ũguo kũinaina akĩũragia. Akĩũragia angĩkĩoya rĩ. Thaa ici kũraiywo nginya nguo ciĩ mũkanda-inĩ. Rĩu rĩ, ũcoke ũigue DCI agĩtũhe ũhoro wa CCTV, anga arenda kuona kĩ? Rũgano rũraheo publicity nĩ ta rwĩ rwa bata. Maũndũ marĩa ma bata nĩ security, nĩ matũhe security tũhote kũruta wĩra. Na kũtũhe security nĩ kũ investigate maũndũ mau mothe me OB-inĩ yao rĩ, ta nĩ mathi magĩtikagwo atĩ o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ ahingĩrio kĩrĩa kĩramũtwarĩte OB-inĩ, nĩgetha rĩu macoke matũhe ũhoro wa siasa ici, tondũ ĩno nĩ diversion. Ĩno nĩ Nĩgetha andũ diversion. mariganĩrwo Ũcio nĩ- atakĩrĩ ũndũ mũnene, nĩgetha tũriganĩrwo nĩ cost of living na tũriganĩrwo nĩ iria irakĩiywo na tũriganĩrwo nĩ maũndũ ta macio. Rĩu no mũhaka tũheo diversion. Tũheo njĩra ĩngĩ. Tũheo njĩra ĩngĩ ya kwĩriga, nĩ therapy. Thaa ici tũtingĩriga na ndarĩ, no twende kũriganĩrwo ĩ, no nda ndĩngĩriganĩrwo nĩ hũtu. Imagine. Ĩĩ, And people are really hungry. We are talking 5 million people, andũ mirioni 5. Ona arĩa matekĩrĩtwo hau rĩ, ti kũhũna mahũni. Ti kũhũna mahũni, no harĩa rĩngĩ nĩ marona miri. No harĩa marona rĩngĩ after some time. Mifugo mirioni makĩria ma 10 ĩ thĩna-inĩ, na mirioni 3 already nĩ cikuĩte. Ng'ombe, mbũri na mĩthemba nyamũ cia ĩyo. Gĩthaka bado. Nginya nyamũ cia gĩthaka no irateceka. Na rĩu Nĩ kwaga. ndigagwo atĩrĩrĩ, ona andũ aya, nyamũ ici cia gĩthaka, andũ aya nĩguo kwĩna mĩtitũ mĩnene, mago kũndũ mangĩthondeka Tũpani twa maĩ, tondũ nyamũ ici mũkangĩthiĩ ona mĩaka 2 gũtekwa. Nyamũ ici cingĩgĩa maĩ rĩ, nĩ tuge tondũ ti ciothe ikĩrĩaga nyeki rĩ, no isurvive. Wa. Maĩ nĩ essential, na he mũthuri waciheaga maĩ na rori, ndiraririkana kana no arakĩheana thaa ici. No thirikari rĩ. Kenya Wildlife Service rĩ, matirarora, nĩ tũrakĩmatwarĩra mbeca twathiĩ kwĩrorera nyamũ ici. Ĩ tondũ no tũgĩthiaga park Nĩ ici. Irutithio wĩra. Nĩ mbeca icio itirutithio wĩra nĩgetha tũhote gũ salvage. Twĩ handũ horu, by the way, in terms of ng'aragu rĩ, onakorwo no tũraharĩria mĩgũnda rĩ, na nĩ ndĩrakĩra farmers maharĩrie, ona no ndĩreharĩria rĩ, tũtirĩ tũramenya wega ũrĩa kũrĩikara, tondũ weatherman ũyũ mwauga arathe rĩera rĩ, Ũyũ weatherman mũtukanĩre onake. Ndarĩ aratwĩra wega nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũtukanĩre. No nĩ tũkiuge ona global warming no ĩkĩmũrehete igũrũ. Gwĩciria maũndũ marathiĩ magacenjia. Maũndũ Kwĩ nĩ marathiĩ tũrerĩtwo mbura nĩ magacenjia. kura nene, tũgacoka tũkerwo ĩ mbura ĩno ndĩ kura nene, andũ nĩ memenyerere mambie gũtega maĩ, tũgacoka tũkerwo ningĩ no yure ta El Nino, ũkarigwo atĩ No still nayo thirikari rĩ, nĩ ũririkanaga ngĩkwĩra twathire kũhoera mbura Nyayo Stadium na gũtirĩ mũndũ wakuire iburi, tondũ na ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie nĩ nĩ kuura. Mathanganirie. Thaa ici rĩ, nĩ thirikari nĩ ĩharĩirie nĩ ũndũ wa disaster preparedness. Kũngĩgĩa floods kũrĩa Narok rĩ, tondũ he handũ heho hagĩaga rĩ, kũrĩa Nyando rĩ, haha Athi River rĩ, gũgwĩkwo atĩa? Drainage system, Sakaja nĩ akwamũrĩte mena wa matangi kũrĩa gwitũ. Kure wone. Kwaura nĩguo tũkamenya drainage gũtirĩ. Ũkamenya gũtiurĩte anga mĩaka Harĩa museum haihũrĩte maĩ, hena maĩ ma mita 5 handũ hatangĩgereka. Nĩ mebange. So what are we doing? Tondũ mbura nĩ ma nĩ ĩgũka rĩ, Ngai nĩ egũtũhe mbura. Nĩkĩ twĩkĩte? Nĩ egũtũhe definitely. Sure. Haya, icio cia mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i itambũrũkie karatathi ka namba 4 makĩria, na nĩgetha twambe tũhiũke karatathi ka namba 6. Karatathi ka namba 1 harĩa igũrũ nĩ ũrona kwĩna race yambĩrĩria. We ũtarĩ na wĩra wĩkũ? Nĩ atĩa? Nĩkĩ wetereire? Ĩĩ, race begins to build new IEBC team. Karatathi ka namba 6, ndeto ĩno ĩgathiĩ na mbere na gwĩtambũrũkio makĩria thutha wa panel ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩũmbwo ya andũ 7 gũkorwo magĩthura nginya chairman wao, na ũrĩa marakiugire nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda. Ĩĩ, nĩwe arakorirwo agĩthurwo hatarĩ kũbingwo, nake mũnini wake agagĩtwo Charity Kisotu gũkorwo arĩ vice chair, na nĩ makĩanĩrĩire mĩeke ya mawĩra, nĩ magĩtangathĩte mĩeke thĩinĩ wa ĩretwo Roco Media, angĩkorwo nĩ ũgũkĩenda wĩra kũrĩa gũtirĩ gĩtĩ kĩna mũndũ. Kwa IEBC itĩ ciothe 7 rĩ, Ciothe. Ciĩ vacant, na gĩtĩ gĩkĩ gĩa chairman no ngwĩrĩre atĩ nĩ gĩgakorwo na applications makĩria ma 6000. Chairman. Gĩa chairman, you can expect that nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ, na koguo timu ĩno ĩharĩrie. Ndikĩũĩ kana kwĩna preferred names, no rĩmwe gũtikĩagaga tondũ tũrĩ o inter thĩinĩ wa politics. No siasa. No Harĩ siasa. ona guoko Wahota gwa gũkora Azimio mena mũndũ mangĩenda ingĩre harĩa, kana andũ atatũ. Na ndeto ĩno gũthiĩ atĩa, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Azimio kana Raila Odinga nĩ akoretwo akĩyeherania na mũtaratara ũyũ na agakorwo akiuga ũkorwo ũgĩkwo na njĩra ya waragania kũringana nake, tondũ rĩiga ĩno nĩ thirikari ĩrecagũrĩra mũndũ ũrĩa agakorwo akĩmenya bara hĩndĩ ya gĩthurano. Rĩmwe ũrĩa maugaga harĩa Kamũkũnji na gũkũ kũngĩ tiguo gũthiaga hwaĩ-inĩ. Ndiru iria icoragwo hwaĩ-inĩ after rĩu andũ mainũka kuma Kamũkũnji na kuma protest icio rĩ, icio rĩu nĩ maũndũ mangĩ, na most likely no ũkorwo no maka negotiate, tondũ kũrĩa bunge kũrĩ ona interests, kũrĩa executive kwĩna interests. Rĩu andũ aya no marĩcoka macemanie handũ na merane, tondũ marĩtwa marĩa macokaga kuoywo. Kana marĩa makoywo no mũhaka magetĩkanĩrio, na koguo harĩ gĩikaro gĩgaikarwo na harĩ maũndũ magekwo nĩgetha marĩtwa maya maiguanĩrwo. Koguo ndirona ona wona Raila agĩpush mwena ũyũ rĩ, most likely no aka accommodate tondũ ũguo noguo arenda, o kũ accommodate nĩgetha thĩinĩ wa aya mũgwanja rĩ, agĩkorwo hihi ena marĩtwa matatũ aheanĩte, nao aya angĩ makĩheane marĩtwa mana. It's still a political game tondũ gũtirĩ mũndũ ũtararora 2027 gũgathiĩ atĩa, na nĩwakĩona IEBC nĩyo kusema. Ĩrerwo mapema ndio best. Mapema ndio best. Mũndũ ndaneane rĩtwa tene nĩ tene. Mũndũ nĩ ebange thaa ici. Mũndũ nĩ ebange. Mũndũ nĩ apply. Gĩkĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ nĩkĩo kĩrabatara mũndũ wĩna gĩkĩro ta kĩa Tondũ ũcio mũcirithania. Rĩu nĩwe returning officer wa presidential election rĩ, no mũhaka akorwo e gĩkĩro kĩa mũcirithania, tondũ declaration yake Nĩ mũcirithania wa Supreme Court. No mũhaka akinyie rĩu maugaga high court, no rĩu high court to ndũĩ yakĩrĩ ta rĩu advocate makĩadmitwo rĩ, matikĩadmitagwo to the high court. Koguo ikĩro icio cia atĩ auga nĩ ta jaji weka atĩa. Ta judge. Wauga, na nĩkĩo wonaga declaration yake no ũmĩtwarire Supreme Court directly, ndũngĩamba kũmĩgeria handũ hangĩ. Mũndũ No akorirwo maũndũ ma tenda hihi na tũmaũndũ tũu twa wandĩkanire tũu no mũthiĩ harĩa high court, no ũhoro wa gĩthurano gĩa president ũcio nĩ Supreme Court. Koguo we nĩ mũhe hinya. Na koguo no mũhaka akorwo e mũndũ qualified, no aya angĩ no magĩkorwo marĩ andũ a kawaida. Haya, ndeto icio tambũrũkia makĩria karatathi ka namba 6, nĩgetha nyambe gũcokia karatathi ka namba 2, kũrĩa rĩu nake President William Ruto orĩtie andũ arĩa makoragwo makĩhũnia bũrũri na irio metĩkĩre kũrekereria irio iria manyitĩte, mũno makĩria mbembe, na nĩgetha matigakorwo magĩgĩthiĩ hathara nene. Arakorirwo araragia ũũ hĩndĩ ya ũrugũria wa waki wa nyũmba cia thogora wa raithi, nĩ raithi kana nĩ wathĩ? 6704 kũrĩa mwena kana gũkũ thĩinĩ wa constituency ya Starehe, nĩkuo tũrĩ thaa ici. Na kũrĩa akorirwo akiuga atĩ mbembe nĩ iroka, ici itakorwo itarĩ na igoti, noguo aroria arĩmi arĩa meigĩire irio, tafadhali rekereriai, nĩ tondũ mbembe icio ciakinya gũkũ bũrũri-inĩ mwahota gũkorwo mũgĩthiĩ hathara nene mũno. Nĩgetha tũgũithie thogora wa mũtu rĩ, no mũhaka twĩkĩre mitigation, na ũndũ ũmwe wa kũmitigate nĩ kũrehe mbembe ciĩna raithi kuma region hihi ĩno ya COMESA, angĩkorwo kwĩna cio, na no tũkĩgĩraga mbembe kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Mexico, nĩ twĩrĩga kũgĩra, na koguo nĩ gũkinya irakinya. Rĩu rĩ, nawe wĩ mũrĩmi, angĩkorwo ndũneanĩte mbembe kwa National Cereals and Produce Board rĩ, wahota gwĩkora ciaku rĩu nĩ ciathiĩ thĩ thogora. Koguo kaba wendie thaa ici, nĩgetha ngũ hope moisture content nĩ makĩrorete, nĩ makĩũmithĩtie wega, nĩgetha cikĩ kĩrĩa NCPB ĩke uptake. Na gaka nĩ kaũndũ kamwe ga kũgũithia mũtu karĩa tũtũrĩte twĩrĩte thirikari, cariai ũrĩa mbembe cikuoneka cina raithi, kũrĩa ngano ĩkuoneka ĩna raithi. Nĩ ndĩraririkana Ukraine nĩ mararekereirie ngano through protection ya the West. Nĩ marĩirie na Russia na makĩrana nĩ kũrĩkagwo export ya ngano, nĩgetha onao makĩhote gũkĩgĩa na economy njegega, ĩ tondũ gũkĩrĩ na mbara. Koguo nayo ĩyo yoka ngano rĩ, nĩ ĩkũgũithagũithia thogora wa irio nyingĩ, tondũ nĩ indo nyingĩ mũno ithondekagwo na mbembe na ngano, ĩ tondũ ona irio cia ngũkũ, irio na mũndũ wothe ũrarera ng'ombe na ngũkũ no akwĩre atĩrĩrĩ, ona iria rĩragĩa goro na matumbĩ makagĩa goro nĩ ũndũ wa irio ici, tondũ irio ici ina goro mũno. Ũguo rĩu rĩ, twarehe mbembe ĩno rĩ, tũcoke tũrehe ngano ĩno rĩ, nĩ twagũithagũithia thogora wa irio cia ng'ombe na cia mahiũ, na twagũithagũithia ũhoro wa mĩrĩre ya mũndũ, mathogora maikaikũrũke. Na ũhoro wĩgiĩ mathogora wa magwetera rĩ, karatathi ka namba 16 kararia ũhoro wĩgiĩ business conditions worsen in February as cost of living bite, na tũgakĩra ũhoro wĩgiĩ thogora nginya ũhoro wĩgiĩ biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Mweri ũyũ twauma wa February ndũrarĩ mweri mwega. Ndũrarĩ mweri mwega. Na cost of living, no mũtũrĩre no ũthiĩte, kana ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere na gũkĩambatĩra. Yambatĩra, ũrakora nakuo kũrĩa mathogora ma indo matiragĩtatĩka. Rĩu rĩ, maũndũ mothe rĩ me igũrũ, tondũ rĩu harĩa maguta marĩ na mahota kuongerereka rĩ, ĩ nĩ ũndũ wa thĩ ũrĩa kũhana thĩ. Maũndũ mothe matwaranaga na maguta maya. Koguo nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, kĩndũ na subsidy nyingĩ nĩ cieheririo, nĩ ũraririkana ũguo, nginya cia cukuru, universities ta rĩu ona me hakuhĩ kũgoma tondũ nĩ makĩrirwo rĩu nĩ mũkũrĩha goro. Mbeca icio nĩ cieherio. Barabara ti nyingĩ cirathiĩ na mbere, koguo rĩ, economy ĩno na nĩwona bills iria cia tugaga 480 cirorete nuthu trillion, cirarĩhwo birioni 60 peke yake. Icio nĩ ti mbeca nyingĩ compared na atĩ twĩna mbirũ cia 500. Na ũmenye tũraria ũhoro rĩu wa national government, tũtioete cia parastatal na cia kũrĩa thirikari cia macinani, counties. Na andũ aya nĩ andũ masupplyĩte already, marasupplyĩte hĩndĩ ĩyo thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho na magavana macio mangĩ. Ta gũkũ Nairobi githĩ ndũrarikana nĩ iraoditwo? Nĩ ciĩrirwo nĩ ikũoditwo, na ngĩona athuri meho eminent na atumia meho mathurwo macirore. Yeah, sure. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno irarorwo citirarĩhwo. Koguo nginya stimulus ĩrĩa ngwĩraga ya kũrĩha pending bills ici nĩgetha tũ stimulate economy rĩ, ndĩrĩ ĩrakinyanĩra. 60 billion in 500 billion nĩ tũbeca tũnini mũno. No tũkiuge is a step in the right direction, ĩ tũkĩheane credit harĩ ĩrĩ, but we need to do more nĩgetha ona mathogora maya marorwo. Rĩu thaa ici rĩ, kĩndũ kĩrĩa ona kĩagĩrĩire nĩ gwĩkwo rĩ, mwena ũmwe ta ũcio wa mbembe twauga nĩ ũrorwo mũno, mwena wa ngano nĩ ũrorwo mũno nĩgetha tũgũithie nginya ũhoro wa kũrera mahiũ. Maguta namo bado no marĩ igũrũ mũno. Rĩu rĩ, ndiũĩ ũrĩa maguta megwĩkwo ihinda rĩrĩ, na nĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, korwo no tũthi kũrĩa Saudia twarie nao, tũthiĩ Angola twarie nao, tũthiĩ ona kũrĩa ona Russia twarie nao, ĩ kaba tũmagĩrĩre haha China kana tũmarehere haha India, twarie nao tũrehe maguta ma raithi na tũkorwo na tũ reserve tũigana ũna, no twĩteithie, tondũ rĩu harĩa tũrĩ maguta marĩ igũrũ. Na ta rĩu at 179 is very high. Tũkĩaria hau ha maguta rĩ, ta tũcoke karatathi ka namba 15, tondũ we mũno nĩwe mũndũ wa wonjoria rĩ, tũrerwo ciringi nĩ ĩratanywo gũkorwo ĩkĩrũgamĩra 85 against dollar, tondũ kwĩna ngirimiti ĩrekanĩrĩrwo nĩ Kenya na na kũrĩa UAE. UAE ya gũkorwo makĩdelay payment of oil imports by up to a year, tugerie gũkorwo tũgĩ ciringi. Kĩrĩa tũreka haha rĩ, nĩ wega mũthikĩrĩria anyite rĩ, handũ ha kũrĩha thaa ici rĩ, tũkerwo tũrĩhe next year. Rĩu ũrĩa tweka rĩ, dola ĩrĩa tũngĩroire ĩ, tondũ already dollar nĩ pressed, tũtirĩ na njiganu, nĩ ndakwĩra handũ ha 4 months and above twĩ below, twĩna 3 3 point kĩndũ 6 ya mĩeri. Ũguo nĩ kuga atĩ ndora iria twĩ nacio rĩ, ti njiganu kũgĩra indo na nja. Rĩu twerwo nĩ UAE handũ ha mwambe mũrĩhe maguta maya, no mũrĩhe thutha wa mwaka ũmwe rĩ, nĩ kuga nĩ tweheria pressure ya mbeca iria cigũbataranĩtie, na nĩkĩo ĩrahũpwo nĩ ĩgũthiĩ nginya 85. It's a tall order ĩgũmĩkinyia hau, no korwo no kũhoteke rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ twĩ consumer country, nĩ tweteithia atĩ ũkĩgĩra kĩndũ nja, ona ngorwo nĩ maguta maya no magĩe raithi, angorwo nĩ grain ta ĩyo tũrarehe, tondũ onacio tũrakĩrĩha na ndora, tũkĩrehe mbembe, tũkĩrehe ngano, tũkĩrehe mũcere ũyũ tũrutaga Pakistan na kũrĩa kũngĩ, nĩ ũkũgĩa na raitha raithi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twagũithagũithia inflation, nĩ twagũithagũithia mathogora, onakorwo one year yoka nĩ tũkarĩha. Nĩkĩo tũramĩta short term, ti kuga atĩ nĩ ũndũ long term. Ĩno ti solution long term. Long term solution rĩu nĩ ikarĩrwo thĩ, ĩrorwo wega nĩ central bank, no at least in the short term, thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũmwe rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩteithĩtie, tondũ twagũithia dola no tũhote kũgũithia mathogora mangĩ maingĩ mũno. Maindo maingĩ. Maingĩ mũno, nginya thogora wa thitima, okay, nĩgetha mũndũ akĩhote gũkĩruta wĩra na tũhote tũngĩgũithia maguta rĩ, nona nĩ twagũithia indo nyingĩ, tũcoke tũgũithie thogora wa thitima rĩ, tũcoke tũgũithie indo basic commodities ici irĩagwo nĩ mũndũ wa kawaida rĩ, twahota gũkorwo tũgĩthondeka economy. No ũririkane Njũgũ na Ndũng'ũ he ũndũ akwĩra mwaka ũyũ wa 2023 Auga nĩguo ndũgũkorwo wĩ gũkorwo wĩ mwega. mũritũ mũno. Na tũrĩ o mwaka-inĩ ũyũ kũritũha, karatathi kau ka namba 15 rĩ, tũrerwo atĩ treasury agakorwo ĩ in limbo. Ĩna thĩna nĩ ũndũ wa rĩrĩ, 133 ceiling billion. Ceiling ya gũkomba rĩ, twamĩkĩrire birioni 10, I mean trillion Trillion 10. 10 nĩguo. Na already nĩ tũkombete almost 9.2. Koguo twatigia birioni 800 iria tũngĩkomba, na already nĩ marenda gũkomba 537, he cicainĩtwo already as we speak. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twahota gũkinya handũ tũgĩkinya June rĩ, tũbatare kwambatia ceiling ĩno na tiririoni ĩngĩ 1 kana 2. 2. Nĩ marahĩtũkirie, nĩ maraiguithania, maraheanire nondi atĩrĩrĩ, no twambatĩrie ceiling ya gũkomba to 17 trillion. That is now the cabinet. Ndona rĩu kwanja ona marũga kũnene mũno, niĩ ndĩ 12, o me 17. No nĩ okay, twĩtĩkanĩrie haha, on an honest basis, tũtingĩhota gũikara ta bũrũri tũtegũkomba, tondũ rĩu rĩ tũreka budget ta rĩu ya 3.4 kana 3.6 trillion, eh? Tũroya kũhĩtũkĩra magoti kĩndũ 2.1, tũthiĩte mũno hihi no tũkinyie 2.4. Mbeca ici ingĩ cikuma kũ? No mũhaka tũrĩkomba. Tũkue. Nĩwanyita? Kombe. Ĩĩ, na ũririkane rating itũ, nĩkĩo tũrateng'era rĩ, rating itũ nĩ yeheririo B plus, rĩu twĩ B. Koguo nĩ gũikũrũka tũikũrũkĩte kũringana na atĩ nĩ tuonekire ta tũngĩ default. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, debt itũ kana gũthiĩ gũkomba gwitũ nĩ gũkũgĩa goro tũgĩkomba nja. Na rĩu rĩ, nayo thirikari ĩkaga ũguo ĩ, yaremwo nĩ gũkomba nja rĩ, yũkaga ĩgakomba gũkũ. Rĩu ũgakora ĩra compete na mwananchi gũkomba gũkũ locally. Mathi makome na kũu nja. Ĩgĩkomba gũkũ locally rĩ, nĩ twahotomia biacara. No haha rĩu rĩ, nĩ ndakwĩrĩra maũndũ merĩ. Nĩ ndakwĩrĩra atĩ tũtigũtiga gũkomba, No tũgũkomba. Na nĩ ndakwĩrĩra atĩrĩrĩ, ceiling ĩno ya ngombo no tũrĩmĩruta 10 trillion tũmĩambambatie. We, tuone gũgũikara. Rĩu rĩ, karatathi ka namba, ngwenda tũrĩkanie na ngathĩti ĩno, no hena rũgano rwĩ karatathi ka namba 5, ndona he bata tũkĩrĩmũrĩke. Ũrĩa wĩgiĩ thukuru wa secondary wa kũrĩa ĩretwo Chemase. Chemase. Ũrakorirwo ũkĩhingwo kũrĩa mwena wa Nandi thutha wa mwana gũkorwo agĩkua, na kũratuĩka mwana ũcio aragũthirwo iboko 8, We. eight strokes of the cane until he collapsed kũrĩa staff room. Ara collapse in the staff room kana araringĩkire staff room. Kũratuĩka arakuire nĩ tondũ wa kũherithio nĩ arutani. Rĩu ĩyo nĩ crime, na nĩ crime na njĩra ĩno tweheririe ũhoro wa punishment. Arimũ aya a kũhũra ciana rĩ, nĩ ahĩtũke nĩ mahinda. Ĩ, acio nĩ ahĩtũke nĩ mahinda, na reke tũthiĩ na mahinda ũrĩa mahana. O ithuĩ no ithuĩ twahĩtũkirie tũkiuga gũtirĩ ũhoro wa corporal punishment thĩinĩ wa thukuru. Koguo ũhoro wa na ũyũ egũcirĩra manslaughter, ona agĩrĩirwo acirĩre murder, tondũ rĩrĩ ũrahũraga mwana nĩkĩ na gũtiĩtĩkĩrĩtio kũhũra ciana? Na nĩ tweheririe collectively as a country, nĩ tweheririe so many years back na tukiuga ũhoro wa kũhũra ciana thukuru nĩ weka atĩa, nĩ wathira. Mũciari nĩ ererere mwana wake ũhoro wa kũhũra, tondũ we nĩwe ũngĩmenya harĩa ekũgũtha mwana. No akorwo ararĩ na gathĩna kangĩ, atuĩke nĩ areherwo thĩna mũnene nene. Ũmũinũkia rĩ, we ũteithĩrĩrie. Na nĩ wega kũrigĩrĩria. Nĩ wega kũrigĩrĩria, koguo ĩno investigate as a crime. Kabisa. Nĩ tũmũreke ndeto icio cia andũ, tondũ nĩ twaciaria. Nĩ twaciaria. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, gũkorwo akiuga atĩ kuma maũndũ mothe maroretwo, Tũtirĩ from hega. all the things we have analyzed, ĩ rĩu ta CS wa Treasury, thutha wa gũikara thĩ makaguũria mabuku, makaruta, makaigĩrĩra ngathĩti, makoya mathabu marĩa mwĩkaga, aroiga atĩrĩrĩ, 2023 is not looking good. Mwaka ũyũ tũrĩ ti mwega, na ndũng'ũ nĩ atũmakagia. Aroiga atĩrĩrĩ, kwĩna sign ironania atĩ ũgũkorwo wĩ mwaka mũrũrũ. Nĩguo, tondũ ũririkane harĩa tumĩte thĩinĩ wa COVID. COVID ĩno yamba yatũhũra, twamba twahinga mawĩra. Nĩũĩ kwĩ mawabici matarĩ mahingũrwo, kwĩ mawĩra matarĩ mahingũrwo, especially thĩinĩ wa entertainment industry na tũmĩte hotel industry, hospitality industry. Gwĩ kũndũ bado gũtarĩ kwahingũrwo, na kũrĩ o andũ nginya thaa ici matũraga unpaid leave, matirĩ macoka wĩra. Na angĩ makoragwo bado marĩ o half salary. O hĩndĩ ĩno twathiĩ kuma thĩinĩ wa COVID rĩ, nake Ukraine mena Russia matiakiuga mathimane hinya. Wambie matũ. Haha marathimana hinya rĩ, ngasi nĩ yagĩa goro, maguta nĩ magĩa goro, mũtu nĩ wagĩa goro, tondũ grain ĩrĩa tũrutaga kũrĩa Ukraine rĩ, ta ithuĩ kwanza to tũrĩagĩri ngano mũno kũu rĩ, nayo nĩ yagĩa goro, ĩ tondũ channel iria ciarehage ngano nĩ ciahingwo. Ũcoke ũmenye the global economy yothe rĩ, ĩ recession. Nĩ hĩndĩ ndĩronire China metĩkĩra atĩ economy yao ndĩrakũraga kũringana na ũrĩa mara expectaga. Thaa ici nĩguo maprojectĩte 5%. US ĩikarĩte ũguo, although Joe Biden nĩ aramĩheire stimulus ĩrĩa ya infrastructure, birioni ta 800 USD cia gwaka infrastructure. Gwaka infrastructure nĩ kuga mbeca ici nĩ ciaikũrũka kwĩ Wanjikũ, nĩgetha mũndũ ũyũ ũrarĩhwo gũthondeka bara rĩ, na ũrĩa ũrarĩhwo gũita kagoto na gũthondeka bara ici cia gĩcagi rĩ, nao mone kanyamũ. Mona kanyamũ, nao matwarĩre kũrĩa magũraga. Koguo rĩ, ĩno stimulus ona gũkũ nĩ tũmĩbatarĩte, na ĩno birioni 200 kaĩ ti njiganu ĩ? Nĩ tũngĩracainire kĩndũ kĩnenanene ĩ, tondũ no mũhaka no tũgũcicaria. Rĩu rĩ, twĩna global economy ĩhana ũguo rĩ, ona ithuĩ noho tũrĩ. Nĩguo ti kwega. Ona ithuĩ noho tũrĩ. Na rĩu Ndũng'ũ arakwĩra atĩrĩrĩ, number one, foreign exchange reserve ndarĩ. Agacoka agakwĩra ciringi ĩrĩ igũrũ, maguta marĩ ona goro thĩinĩ wa global market, na tondũ no tũra import rĩ, as a consumer economy rĩ, nĩ kuga no tũbatarĩte ndora ĩrĩkũ? Ndora ĩno. Ndora ĩno. Ĩĩ, no nginya. Ũguo arakwĩrĩra atĩrĩrĩ, na budget nĩ waigua nĩ akwĩra Koguo inflation yahota no yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na already igũrũ. Ĩ igũrũ. Tondũ ya February ĩrarĩ almost 10. Koguo na rĩrĩa ĩgakinya 10 rĩ, nĩ tũgakorwo tũtarĩ handũ hega. Koguo we, na nĩ wega gũkorwo e honest. Ĩĩ, atwĩre ma ũrĩa kũrĩ. Rĩu ithuĩ tũmenyage Tũmenyage ti kwega. Tũmenyage the truth. Na karatathi ka namba 7, o tukiaria ndeto-inĩ ĩyo, kũratuĩka nginya rĩu nĩ kwĩna ũgwati wa gũkorwo tũkĩgĩa na ũnyihu wa maguta mũno. Ona petrol station imwe atĩ nĩ ciambĩrĩirie kwĩra andũ thiĩi, nĩ tondũ gũtirĩ na maguta, na ndora nĩwe ndĩratatĩka. Ũguo ngwĩciria matangĩteng'eria ngirimiti ĩno yao na UAE Na rĩ, UAE. gũtigũkorwo gwĩ kwega. Na rĩu haha rĩ, nĩ harĩa rĩu ndĩmeraga atĩrĩrĩ, to UAE gwika, tũmanai, tũmanai kũrĩa India, tũmanai kũrĩa Angola, tũmanai kũrĩa Tunisia, ariai, ariai na andũ arĩa tũngĩteithania nao, ona Saudi Arabia, tondũ nĩ gwathiĩtwo rĩ, mũtu acoka kuo, thiĩ warie na andũ acio me kũu, aya ene ithima, twarie ũhoro wa rĩrĩ, maguta marĩa mangĩũka ma raithi makĩria nĩ marĩkũ. Angĩkorwo mekuma Saudia, nĩ moke. Tũmoe. Angĩkorwo mekuma Russia, tondũ ithuĩ ona tũtikoragwo twĩ aligned atĩ Russia na West na kĩ. Tũtingĩonjorithia nao. Ithuĩ no tuonjorithie nao. Nĩ tũthiĩ kũrĩa Russia tũnengerwo maguta. Mũthuri ũcio foreign minister wa Russia ũyũ wĩtagwo Lavrov rĩ, ndarĩ thĩna na ithuĩ. Aca. Koguo gũcaina agreement ta ĩyo nĩ raithi mũno. Rĩu haha rĩ, Nĩ kwambe gũthio, tondũ mĩeri ĩno ĩ haha ũguo ĩna rĩ, nĩ ĩgũtwĩra kana twĩ hega. Aya, tũrũge ngathĩti ya The Standard. Kwĩna ĩno ĩtagwo appropriation. Nĩ ndĩragĩcainirwo. Supplementary. Is supplementary. Ĩno ya 200 billion. 200 billion. Na tũgakĩrwo ũrĩa cigũkorwo ikĩgayo. Na nĩ tũnini. Na nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ 60 billion rĩ, nĩ cia kũrĩha pending bills. Na Ũguo nĩ kuga rĩu ũngĩrutithania na iria twĩ nacio 500 rĩ, tũtiagĩtigia 440. Icio ndũĩ no nyingĩ. Twathiĩ 15 billion rĩ, tũcitware kũrĩa kwa agriculture nĩ tondũ wa nĩ fertilizer. Ũndũ wa fertilizer, nĩ ũndũ wa mitigation, tondũ rĩu nĩ tũkinyĩte ha kũhanda, mbura nĩ gũka yũkĩte. Koguo nĩ tũbatarĩte fertilizer ya raithi. Arutani. Na nĩ ndona arutani birioni 6, nĩgetha junior secondary gũtirĩ na arimũ. Nĩ tũbatarĩte. JSS ndĩrĩ na arimũ, na wĩtĩkie arimũ nao ona nĩ makĩrĩ ithako rĩ, rĩu nĩ macenjirie tuition makĩmĩta remedial, atĩ nĩ mareka remedial o rĩu junior Ĩĩ, nĩguo secondary ĩtagwo. ĩrambĩrĩirie, nĩguo ĩtagwo. No mũhaka mũciari arĩmuramurwo kĩndũ, no nĩ wega, at least ici nĩ cia kwandĩka arimũ directly. 6 billion. Na kwĩna nginya 2 billion cia rĩrĩ, school feeding program. Nyamũ ĩrĩa onayo nĩ very important thaa ici. Nĩ important, tondũ gwĩ kũndũ kũu tũraria ũhoro wa ng'aragu rĩ, ciana cingĩkorwo ci assured nĩ ikũrĩa cukuru rĩ, ona kũngĩkorwo kwĩna ng'aragu mũciĩ rĩ, at least meal ĩyo ĩmwe nĩ ĩgũ sustain Nĩ ĩgũteithia. mwana ũcio gũkĩra kwaga. Ĩ kaba meal ĩyo ĩmwe gũkĩra kwaga. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ, maybe ti thĩna, no nyende kũria kĩũria, tondũ wa maũndũ macio mothe twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cost of living na kĩ, ũkarigwo kana na ndona ningĩ tũraronchire nyũmba cia raithi, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa nyũmba cia raithi. Ha, ona twagĩrĩirwo tũ concentrate mũno na irio. Nona ĩyo school feeding program rĩ, na ĩno ĩngĩ ya drought mitigation, tondũ tũraria ũhoro wa andũ mirioni 5 already mena thĩna wa irio. Ĩ arĩa na rĩu acio Bilioni 10 nĩcio ihanĩtwo cia drought cia mitigation. irio, ĩĩ, na irorwo wega mũno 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 mũno, nĩgetha ikinyĩre andũ arĩa macibataire, tondũ tũraria ũhoro wa Tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria kwĩ handũ irio. Nĩ twaragia ũhoro wa northern Kenya mostly kuma haha Laikipia kwambata tũkariganĩrwo nginya Nairobi kũrĩ andũ mahũtiĩ Aingĩ. Kiambu county kũrĩ andũ mahũtiĩ Nyandarua kũrĩ o andũ matarĩ na irio especially mwena ũrĩa wa rũgongo rwa Ndaragwa kũrĩa nĩ kũ gũtihana rĩu Kĩnangobu. Kĩnangobu nĩ kwegega at least mũndũ nĩ egũkĩrĩa waru na, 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 na mboga. Kũrĩa mwena ũrĩa wa Ndaragwa rĩ nĩ kũũru. Na nĩ wega ona Na, na ũririkane mbeca Nyĩrĩ, cigongerereka. Nyĩrĩ mwena wa Kĩeni Ona kuo nĩ kũmũ mũno by ona the kuo way. nĩ kũmũ mũno. Koguo rĩ tũkĩrora tũkĩroraga na kũrĩa Northern Frontier Districts rĩ tũririkane ona gũkũ kũngĩ nĩ kũhũte. Ta rĩu Kajiado ĩ haha rĩ ng'ombe iria cikuĩte Kajiado ona Kajiado anga Ngai nĩ amĩendete tondũ ĩtuĩkaga noyo ya richest number 3 ona kũrĩ ona mathĩna o atĩa Kwĩna mathĩna ũguo. kũrĩ ona mathĩna o ũguo koguo andũ aya nĩ resilient. Ngai nĩ atũteithie na ateithie thirikari tondũ harĩa tũrĩ nĩ harĩa heragwo tũtirĩ handũ hega na Jackson anjia atũikĩrie atũinĩkĩrie tondũ wa mahinda na nĩ nguonete riboti ĩ haha ĩ tũgĩkĩra andũ matige matige mbara thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi ka namba 3 andũ maroraganĩire mũtura harĩa maragwa mũtura wa mbaũ Rĩu Ũroya mara- kahiũ aratheca ũrĩa ũngĩ na kuo mobu ũroka ũramũkora ũramũkora Andũ arĩa nake- marathire ũguo na marathiĩ na ũguo. rũcinĩ rũmwe Na marakara maya rĩ, he mũthuri wanjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo kwĩna marakara rĩ, ehera. Haha rĩu hararũĩrwo rĩ, amba wĩke atĩa? Amba wĩherere. Amba wehere. Wona wathiĩ na hau ũguo, mũira ũkinye na haha ũguo, tũtikĩrĩ starehe. Mũira ũkinye na haha Westland constituency rĩ, marakara makorwo nĩ mahũahũa, ũgacoka oha. O harĩa uma. Tondũ thaa ici kwĩna pressures nyingĩ mũno, ũguo andũ no makorwo me unstable. Na koguo no ũthiĩ kwarĩria mũndũ ahane tarĩ kũmũcogotha wamũcogotha wĩkore thĩna-inĩ. Koguo nĩ wega andũ kwĩrora mũno. Ona ta ũcio ũracutire andũ na gũkũ ndikana nĩ Gĩthii kana nĩ Kajiado. Nĩ Kajiado. Borithi wĩho. Borithi ũracutire girlfriend na aracuti na mũndũ ũngĩ nake we mwenyewe. Mũtumia wa ndiũĩ kana nĩ mwamũrata. Nake we mwenyewe. Areratha. Atĩ nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo. Na tũ incidents tũtũ nĩ tũingĩ mũno. Andũ nĩ merigĩrĩrie twĩ matukũ moru. Rĩu ona ta mwarimũ ũrahũra mwana kũhũra kĩrumio. No kwathagia akĩhũrwo nake. Tũinũke, tũinũke. Tũthire mũno. Andũ nĩ merore. Andũ nĩ merore. No no njĩrĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ atĩ kũngiura kure tu kiumia kĩmwe maũndũ maitũ no magĩrĩre tondũ o ũrĩa mũciri anjĩraga gũthiaga athiaga kũrarĩra Ngai akoiria mbura terere ũkamera. Kamera. Marĩ mbura matiũraga. Twĩhoke Mwathani. Thank you. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ kijana wa mwalimu Zack Ngugi na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinya mũthia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa tũgĩũka thĩinĩ wa ndereti twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Maragwa wa Maua na twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Mathioya mheshimiwa Mugo nĩ tũgũka tũcire merĩ matatũ megiĩ ũthii wa na mbere ndũgathiĩ kũraihu. Thank you.